Kawaida mũrata na mũthikĩrĩria wa Rĩga Roma na Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na tũrĩanĩre kiugo gĩake kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana. Haha nĩ harĩa tũkaga o mũthenya o mũthenya tũkomanĩrĩria na tũgekĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Wiki ici cithirĩte tũkoretwo tũkĩrora theme ĩrĩa ĩratũtongoria mwaka ũyũ wa 2023, na nĩ theme ya ũrĩa Ngai egũtwambararia, tondũ Ngai nĩ akenaga akĩambararia ciana ciake. Maandĩko matwĩraga atĩ Ngai arutaga ciana ciake kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, na nĩ akenaga akĩmeka ũguo tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mũtugani. Ũguo no nyende gũkũririkania kana gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩ Ngai nĩ eharĩirie gũgũtuga. Ngai nĩ mũtugani. Ririkana ũrĩa maandĩko maugaga atĩ kũrĩa guothe Jesu athiaga, athiaga agĩkaga wega. Reke ngũririkanie na ngwĩre atĩ nĩ akwendete na nĩ ebangĩte na nĩ eharĩirie gũgwĩka wega mwaka ũyũ wĩ wothe. Gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka kũrĩ we ũrĩa we na Ngai mũtekũhota kũhandwo. Ũguo ndũkareke ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũgwĩkĩre guoya. Menya wĩ mũthiũrũrũkĩrie na Ngai ena mũbango wa gũgũtuga na gũgwĩka wega mwaka ũyũ wĩ wothe. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa araiga nĩ egũtwambararia, egũtwambararia atĩa? Egũtwambararia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ ndĩramenya maita maingĩ nĩ twendaga kũmenya process ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, no reke ngwĩre, guoka maũndũ ma wĩtĩkio na maũndũ ma kwĩhoka Ngai, ti hingo ciothe tũmenyaga ũrĩa Ngai ekũruta wĩra wake. Ngai nĩ arutaga wĩra wake, no tũtingĩhota kũmenya aũrutaga atĩa. Na hau nĩho ndĩrenda gũkũmĩrĩria. Ngwĩre ti itherũ Ngai nĩ egũkũrathima, no responsibility yaku nĩ kũmwĩhoka. Ndwagĩrĩirwo nĩ kwenda kũ understand egwĩka atĩa. Maandĩko matwĩraga twĩhoke Ngai na ngoro citũ ci ciothe na tũtige gwĩtirania na ũmenyi witũ wa maũndũ. Ũguo rĩ, kũmenya Ngai ekũhũthĩra ũ, ekũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ, egũka agereire gacĩra karĩkũ, ĩyo ti responsibility, ti responsibility itũ. Responsibility itũ nĩ kũmwĩhoka, nĩ gũcũthĩrĩria Ngai na kũmwĩhoka atĩ ũrĩa aigĩte nĩ egwĩka, nĩ egwĩka. To nginya tũmenye nĩ wĩra ũrĩkũ egũtũhe, to nginya tũmenye nĩ kũ egũtũtwara, to nginya tũmenye egwĩka atĩa nĩgetha atwambararie. Aca, wĩra witũ nĩ kwĩhoka ũrĩa kiugo kiugĩte kana ũrĩa Ngai aratwĩra atĩ nĩ egũtwambararia. Nĩ harĩ ciugo ciahũthĩrirwo nĩ Elizabeth. Elizabeth nĩ tũmũĩ, arĩ mũtumia wa Zekaria ũrĩa warĩ arĩa marĩ aciari a Johana Mũbatithania. Na rĩrĩa Mary okire kũmũcerera akĩmwĩraga ũrĩa Ngai amũrathimĩte na ũrĩa Ngai aramwĩra nĩ ekũgĩa nĩ ekuoha nda na aciare Jesu, nĩ harĩ ciugo ciahũthĩrirwo nĩ Elizabeth. Na no nyende ciugo ici ituĩke ciaku mũthenya wa ũmũthĩ, ituĩke ciugo ciaku mwaka ũyũ wĩ wothe, wĩtiranie nacio na ũthiĩ na mbere gũciĩhoka. Elizabeth erire Mary atĩrĩrĩ, kana Mariamu atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 1 mũraini wa 45, kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũcio wĩtĩkĩtie atĩ maũndũ marĩa Mwathani amwĩrĩire nĩ makahingio. Ũguo nĩguo Elizabeth erire Mary. Akĩra Mary, rĩu nĩ ndĩramenya nĩ hinya mũno kũ understand ũkuoha nda atĩa kana ũkũgĩa nda atĩa, ũkũgĩa ũtarĩ na mũthuri, nĩ hinya. Nĩ hinya kũ understand Ngai egũkwambararia atĩa na ndũrĩ na wĩra kahinda January nĩ yathira ndũrĩ ũrona wĩra. Nĩ hinya mũno kũ understand Ngai egũkwambararia atĩa na January nĩ ĩyo nĩ yathira ndũrĩ ũregĩra mũndũ atĩ rĩu nĩgetha wĩtĩke nĩ ũkũhika kana ũhikanie. Nĩ hinya mũno kũ understand. No Elizabeth akĩra Mariamu atĩrĩrĩ, kũrathimwo rĩ, na gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku my brother na my sister, kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ maũndũ marĩa Mwathani amwĩrĩte nĩ mekũhinga. Ngai nĩ ehĩtĩte na akauga nĩ egũkwambararia mũthenya mwaka ũyũ wĩ wothe, nĩ egũkuonekanĩra gĩkĩro kĩrĩa ũratũraga oparĩtaga tikĩo ũkoparĩte mwaka ũyũ. Ngai nĩ egũcenjia maũndũ maku, nĩ egũcenjia rĩtwa rĩaku, nĩ egũgũtwara into another dimension, nĩ egũkũ elevate ona hũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ. No rĩu rĩ, tiga gũtinda ũkĩũria egwĩka atĩa, how is that possible? Ũgerie kũ figure out o ta ũrĩa ũtangĩbiga ũrĩa mwana abomaga thĩinĩ wa nda ya nyina. Maandĩko maugaga ndũngĩhota kũmenya wĩra wa Ngai ũkoragwo ũhana atĩa, ũrĩa ũhandaga mbeũ na ndũngĩmenya ĩkaga atĩa, ĩmeraga atĩa. Maandĩko kwanja maugaga atĩ wĩra witũ nĩ kũhanda, nĩ Ngai ũrehaga the increase. Responsibility itũ nĩ kũmwĩhoka, nĩ kũmwĩtĩkia atĩ nĩ egũtũrathima, atĩ nĩ egũtwambararia, atĩ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. No rĩu kũ understand egwĩka atĩa, ekũhũthĩra formula ĩrĩkũ, ekũhũthĩra ũ, ekũhũthĩra nyina waũ kana ithe waũ, kana ekũhũthĩra kambuni ĩrĩkũ, hau tũtingĩhota kũmenya, tondũ nĩ tũbĩiraga rĩrĩa twageria gũtaimũ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mageria gũtaimu Ngai metagwo Maritha na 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 na, na, na Mariamu rĩrĩa Lazaro akuire. Meciragia Jesu no kire amũhonie, matiamenyete atĩ no ariũkie. Makĩgeria kũmũtaima magĩtuĩka frustrated, matiamenyaga atĩ ũyũ ũhonagia ona kũriũka no ariũkie. Reke ngwĩre, my brother na my sister, ndũkagerie gũtaimwo Ngai, ndũkagerie kũmenya kũhĩtũkĩra ha, mwĩhoke. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ ũrĩa Mwathani oigĩte nĩ ekũhingia. Na rĩkorwo, my sister, watuĩka ũmwe wa kũrathimwo mwaka ũyũ tondũ nĩ ũgwĩtĩkia Ngai nĩ egũkwambararia. How he will do it, I don't know. Tondũ nĩ ũgwĩtĩkia, my brother, atĩ ũrĩa Ngai aigĩte nĩ egwĩka mwaka ũyũ nĩ ekũwĩka, ũrĩa ekũwĩka ndũĩ, tondũ responsibility nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩtĩkia na kũmwĩhoka. Ngai angĩrogocwo. Amen. No wĩtĩkio nĩ kĩ? Wĩtĩkio nĩ kũmenya Ngai nĩ egwĩka, no ũrĩa egwĩka we don't know. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na gũtũririkania atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ũrĩa ugĩte nĩ ũgwĩka nĩ ũgwĩka. Na nĩ ũratwĩrire atĩ mwaka ũyũ wa 2023 nĩ ũgũtwambararia, na haya gũkorwo hena my brother na my sister ũreuria, "Mwathani, ũngĩnyambararia atĩa kuma kũrĩ situation ĩno ndũrĩte thĩinĩ wayo? Ũngĩnyambararia atĩa kuma kũrĩ mũrimũ ũyũ ndũraga ndwaga naguo, kuma kũrĩ hostility ya family ĩno, kuma kũrĩ mathĩna marĩa ngoretwo ngĩhĩtũkĩra ma wagi wa mbeca, biacara kũhinyĩrĩrĩka, ona kana wĩra ũgathũka? Ũngĩnyambararia atĩa?" Na Elizabeth erire Mary atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkia atĩ ũrĩa we ugĩte nĩ ũgwĩka nĩ ũgwĩka. Mwathani, tũhe ngoro ya gwĩtĩkia atĩ nĩ ũgũtwambararia. Ũrĩa ũgũtwambararia no twage kũmenya, no twĩ na ma atĩ no ũkũhingia muoroto ũrĩa wĩ naguo wa gũtwambararia mwaka ũyũ wa 2023. Rathima my brother na ũrathime my sister, marathime thĩinĩ wa mawĩra mao, biacara ciao, family ciao, ũreri wao wa ciana, Mwathani, ona relationship iria marĩ thĩinĩ wacio, na maũndũ marĩa marakwĩhokera, tuĩka wa kũmahingia. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Patrick Iburu, Ngai akũrathime. Nĩ ndakena nĩ gũkuona, my brother, thank you. Nawe Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe nĩ ndĩramenya nĩ twacenjirie mathaa, nĩ tũrehaga arĩ no nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ ũrĩa Ngai augĩte nĩ egwĩka nĩ egwĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũtindie thayũ, ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo na asanteni sana. Thengiũ nĩ kũnyitana nani. Ngai amũrathime.